Hado anyoba droria mwesawa nidoka ringi na story imwe ya story rithiete na mbere kwarirwo muno nenda-ini cia ukinyaniria, na story iria ndoka nayo umuthi ni story ikonainie na story ya Muigai wa Njoroge, tondu uhoro wa Muigai wa Njoroge ni uhoro uthiete na mbere muno gutuika discussed nenda-ini thutha wake kuruta rwimbo rwikaine ta NYAGACU. Rwimbo rwa NYAGACU ri ni rwimbo rutrendete muno nenda-ini, na rwimbo ruru ri ni rutumite andu aingi kuma gicio gitu kia Mount Kenya kwambia kwaria na guciuria ciuria nyingi muno makienda kumenya NYAGACU iramaanisha ki. Na andu aingi maraigira Muigai arainira rwimbo rwa NYAGACU akinira Njeri wa Muigai, na nikio andu aingi mararuma Muigai na kwaria miario miruru muno kiri Muigai wa Njoroge na kuu nenda-ini cia ukinyaniria. But right now kwi kiundu fulani kirahanikire yesterday. Kiundu giki ri ni kiundu andu matana notice kiria gibatire ku notice na kwarirwa, tondu ngirora nenda-ini ri, remember our late legend John Demathew was married to 2 wives, na mutumia wake wa mbere ri aikaine ta Sarafina Demathew. Mutumia wa mbere no twita Nyakiambi, na mutumia wake ri wa Demathew Harry Caroline Demathew, na atumia aya eri ni magiite na mbara nene muno online thutha wa Sarafina Demathew gutuika niwe ugu take over the inheritance ya mundu ikaine ta John Demathew. Now Sarafina Demathew ri arathire na mbere gusupport Njeri wa Muigai, na arathire na mbere gwika kiundu giki thutha wake gwikia kabica kamwe online karia karanyitanithirie hakenya muno, na ara caption akiugaga atiriri, it has been God. Kabica karia ri karari kabica ka Njeri wa Muigai amwe na Miriam wa Muthungu we Sarafina Demathew amwe na uria niwe women rep wa kaunti ya Kiambu Anne wa Muratha. Na kiundu kiria arandikire kabica gaka ri kari kabica ka igongona nene muno riari ria Njeri wa Muigai riria riahanikite kiri hotel, mukawa munene wa The Mark Hotel haria Ruiru bypass, na kiri event ino na kiri igongona riri ri Muigai wa Njoroge ni ari kuo, na Muigai wa Njoroge hokite tondu wa gusupport Njeri. Riu andu magaciuria ri riu inyuothe mwokira mwacita strong women, turamuria kiuria giki ri Muigai wa Njoroge ri arerete ciana ici ciake ona cigakinya uikinyite mena Njeri uyu, bara ciao ri ciatuire micii yao, twatuire tugaga cia mucitisho muna. Muigai akua wa kwanza ku expose his story, alihold akakufa nayo. You know, family is family and family remains to be. So Muigai stood his ground akasema mimi sianiki mke wangu. But Njeri agithie na mbere agithie akirugama haria Kameme FM akiaria njorwa-ini ya Koth mari na baby top muthoni wa Kiruba, na Njeri agithie na mbere ku expose Muigai wa Njoroge. Nikio Muigai araigire atiriri, ona ni ri ta mundu ri ni batirite kwaria. Riu agithie akiaria akiruta rwimbo ruretwo NYAGACU, na rwimbo ruru ri ni rwimbo rura expose maundu maria tiga inde mwire nowadays andu aria marachit muno kiri relationship ni ahiki haria mahikitio. Married women are cheating in relationship more than anything. Yeah, ni kiundu kiramenyeka laici ugithie ugika uthuthuria waku wega ni ukurealize kindu giki. Now Sarafina Demathew agisupport Njeri ri andu aingi ni marokirire kiri comment section na makiumba kwaria makiugaga atiriri. Ndina guthoma a few comments ku kiri comment section ya nani ndramona Honorable Anne wa Muratha akiuga Ngai aromwenda muno hairitu hakwa. Anifa blessed akaiga blessed girls strong mamas love you. Isabel Mwangi akaiga his masses endure forever beautiful mamas. Njeri wa Muigai akaiga
Amen. Eva Wamboi Maina akauga strong women, I love your courage. Mary Geshohi akauga great women and strong. Judy Maina favored anasema amen. Sarah Palma akauga may God grace be upon you always, you deserve the best. Rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ, apart from Sarafina Demathew go support Njeri wa Muigai, mundu ũngĩ ũrokĩrire na go support Njeri nĩ mũndũ ũĩkaine ta Karen Nyamu. Nĩ Karen Nyamu nĩ nyaki ya mbũri, nĩ nyaki ya mbũri kĩrĩ family ya Eddie Nderitu. Na niĩ ndirĩ ndona Eddie Nderitu akĩposti ũhoro ũcio agĩsupport ũyũ. Andũ maraiga nothing but prayers nĩ matuĩka aingĩ mũno thaa ici, tondũ maranyitanĩra othe makambia kwaria sijui cie tumefanywa tumetendwa. Ora ithuĩ kuga marĩ nĩ twendete atumia yothe, nĩ twendete Sarafina, nĩ twendete Njeri, nĩ twendete Eddie Nderitu, nĩ twendete mũndũ ũĩkaine ta tumuita Wangeshi, nĩ Wangeshi kana etagwo ta Kezia wa Kariuki. Nĩ andũ twendete mũno. Rĩu kĩũndũ kĩrĩa kĩhanĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, Mutumia atigwo Mutumia mwanamke wake separate na mume wake, inakuwa mume most of the time ndiye ana pick the blows, niwe ũhũragwo mbara mũno. Na nĩ mũrona kĩrĩa Muigai wa NJOROGE arahĩtũkĩra tondũ wa kwaria mĩario yake, tondũ wa kuga kĩrĩa kiumĩte ngoro-inĩ yake. Nĩ mũrona rĩu maigaga Njeri wa Muigai abatarĩte gũkira. Nĩ kĩũria tũroria. Nĩ Muigai wa NJOROGE abatarĩte gũkira. Na rĩrĩa arakirĩte no maramũikagia mĩario makiugaga Muigai wa NJOROGE nĩ wathũkirie mũciĩ, nĩ waikĩrie nyaki ya mbũri, nĩ wekire ciaitia cioka gwatuĩka maũndũ maingĩ mũno, na Muigai ndaragia. Rĩu wamua kwaria mũtirathikĩrĩria kĩrĩa Muigai araiga. Ũmũrona haiki othe online nĩ manyitanĩrĩte ũnjerie kwa Njeri. What nonsense is that? Ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, o mũndũ ena karũgano gake, na Njeri nĩ mũira nĩokĩrire na akiuga atĩ we arĩ mũnyui wa njohi njorua, arĩ mũnyui njohi mũno. Thutha wake kũrealize atĩ Muigai wa NJOROGE nĩ arenda kũhikia mũhiki ũngĩ, nake akĩambia mĩhang'o yake. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ĩgĩkorwo atumia nĩguo manyitanĩra na nyuĩ arũme mũgathiĩ na mbere gũsupport ũrimũ ũcio mũgasupport kĩrĩa atumia yothe meka na nĩ mũĩ boy child atigagwo arĩ wika, akerwo we arĩ ngoro ya cuma ndabatarĩte kwaria. Nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndĩramũria, nĩkĩ boy child atuĩkaga we ndabatarĩte kwaria? Ndĩrenda kũigua, tigĩra comment yaku thĩinĩ wa comment section, tuonane kĩrĩ video citũ icio ingĩ. Haha nĩ